Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agoshwo. Amen. Tawukira ucio ngi umwire karibu kwa nyumba ya Bwana. Kwa nyumba ya Bwana. Mwire welcome to the house of the Lord. Mwire na gikuyu ikua we mucie nyumba-ini ya baba. Ngai we ni utoraga na ritho riyo nĩ tha nĩrĩo tũkinyagĩrio waku ũtukũ rĩrĩa twĩtara we nĩ tũrangagĩra na kwaroka gũkĩora tũringa kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwarĩte ũmagaire ũgocwo tũmaga mbura yure ĩkagunya mĩena yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca tũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ ũgatũrĩrĩria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwarĩte ũmagaire ũgocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwarĩte ũmagaire ũgocwo twĩna mũrata ũtanatari angĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoe geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete wa moko na igũrũ goce Jesũ ũmwe nĩũmwendete wa moko na igũrũ goce Jesũ kumwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete wa moko na igũrũ goce Jesũ geithia ũcio ũngĩ ũmwe nĩũmwendete wa moko na igũrũ goce Jesũ Roma kwa ihenya gateng'era tũthariga amũroma wa ũhoti nĩguo ndikakũninwo nendo ciakwa weaga mũroma kwa ihenya gateng'era tũthariga amũroma na mũthami gũkũ thĩ njetereire tũcoke tũinũke na mũthami gũkũ thĩ njetereire tũcoke tũinũke mĩtugo ya ndĩra citũ gĩtiga Yohania na Mwathani rathime mĩtugo ya ndĩra citũ gĩtiga Yohania na Mwathani rathimwo ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire tũcoke tũinũke ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire tũcoke tũinũke athuri nĩ mwĩtĩirwo muoyo araũre mũingĩre Ngai akene athuri nĩ metĩirwo muoyo twaraũre tũingĩre Ngai akene athuri wa mwĩrĩ ndikwenda twaraũre tũinĩre Ngai akene atumia nĩ mwĩtĩirwo muoyo twaraũre tũinĩre Ngai akene atumia nĩ mwĩtĩirwo muoyo twaraũre tũinĩre Ngai akene ndiga itherũ wĩtĩirwo muoyo twaraũre tũinĩre Ngai akene gũtũra thakame-inĩ ya Jesũ gũtũra thakame-inĩ ya Jesũ gũtũra wĩna thayũ thakame-inĩ ya Jesũ gũtirĩ mũkũrũ gũtũra cemania
hallelujah, kutoka semania. No hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kutoka semania. Gotire madena, gotire madena. Gotire magenia, kutoka semania. Gotire magenia, gotire magenia, gotire magenia, kutoka semania. Kutoka semania, no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kutoka semania, no hallelujah, no hallelujah, kutoka semania, no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kutoka semania. Tumejatahija waku Yehova nituonete uhoti waku. Niwe Ngai ũrĩa tũrenda, niĩ nyenera kuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, nĩarageire ihinda rĩkoima waku makanyua. We niwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nete nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩho mũthĩ tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ. Amen. Ũmũthĩ twĩna service ya gĩathĩ na nĩ tũkũhũthĩra mabuku maya merũ, karatathi number 147 hau gatagatĩ. Andũ arĩa matongoragio nĩ Musa matũire marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho na makanyua gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Tũthi karatathi number 148. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, Reke igũrũ gũkenwo na kuothe kũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova Ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire Nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani, Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũikare thĩ tũthome Article 4 tũrĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga ũtheri-inĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ nduma-inĩ, nĩ ũĩ hithĩ ciothe cia ngoro citũ, tũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa Roho waku, nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. Kuigua mathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, wendani ũgatĩra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Mwathani na njĩra nguhĩ, karatathi kaigana rĩmwe rĩa 56. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩaugire rĩathani rĩrĩa rĩa mbere na rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ nowe ũmwe, enda Mwathani waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai roho, hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo na kanitha-inĩ, ũrogocagwo gũkũ Kenya, ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocagwo thĩ yothe, ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai roho, hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Hallelujah. Amen. Amen. Tũrũgamĩte o ũguo nĩ tũgũthoma ithomo rĩa mũthenya.
Umuthi ni muthenya wa kimia wa kuguranirio gwa Kristo. Rekei tuhoe. Jesu mwendwa witu, we warutanaga na uhoti na ugi, na ni waheaga aria othe makurumagirira uguurio wa kiroho, ukamarutaga ndumaini ya kwaga umenyo, magakinyira utheri waku wa magegania uria wi thiini wa uma wa uhoro mwega. Tuhe twakuhoya uhoti wa gutaukirwo ni uhoro uria utuheaga na ngerekano. Amen. Amen. Jesu we unyendete, nigurira hariwe, riria bara enene, nowe wakuhonokia. Hitha mbaru-ini ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, tikaigatwo harĩwe, njoya ũnjĩtĩkĩre. Niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa. Ithomo ria mbere rikuoneka thiini wa gucokerithia Maathani murango wa 32 muhari-ini wa 15 nginyagia wa 22. Namba cia kuona na ihenya 258 258. Deuteronomy chapter 32 verse 15 to 22. Rekei tuthome. No rĩrĩ, Jeshuruni nĩ kũnora anorire, agĩikia hati. Weri nĩ kũnora ũnorete, ũgatunguha, ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Magĩkĩiguithia Jehova ũiru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ, ona makĩmũthirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ Ngai magongona, magĩgĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wacio, o ngai cia mũkano cia mũkano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu. Ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũũra, na nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthikĩrĩirie magĩtũma arakare. Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ-rĩ, nĩngũmahitha ũthiũ wakwa, ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara. Nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, ona ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩĩtĩkia. Manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa Ngai hatarĩ, na maũndũ mao ma tũhũ magatũma ndakare. Niĩ na niĩ-rĩ, ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie na ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu, ndũme marakare. Marakara makwa makanĩte o ta mwaki, ũrĩa wakanĩte ũgakinya o kwa ngoma kũu kũriku mũno, ũgagĩcina thĩ ona irio iria ciumaga kuo, ũgacinina biũ, onacio itina-inĩ cia irĩma magakũmundia mwaki. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ.
kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake cikarage moko-inĩ make. Tũrũgamĩte nĩ tũkũigua ũhoro mũtheru ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa 2 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere gũthiĩ na mbere. Ũhoro mũtheru wa Kristo Jesu Kristo wa Mwathani witũ Jesu Kristo ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa 2 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Na rĩrĩ thutha wa mĩthenya 2 gũgĩkorwo kwĩna ũhiki itũũra-inĩ rĩa Kana bũrũri-inĩ wa Galili, na nyina wa Jesu arĩ kuo. Nake Jesu hamwe na arutwo ake nĩmetĩtwo ũhiki-inĩ ũcio. Rĩrĩa ndibei yathirire kũu ũhiki-inĩ, nyina wa Jesu akĩĩra Jesu atĩrĩ, nĩ manina ndibei. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia wĩna ũhoro ũrĩkũ na niĩ? Hĩndĩ ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya. Nake nyina agĩthiĩ akĩĩra ndungata atĩrĩ, o ũrĩa ekũmwĩra ĩkaiguo. Na rĩrĩ nĩ harĩ ndigithũ 6 cia maaĩ ma gwĩtheria ma Ayahudi ciaigĩtwo hau hakuhĩ, na imwe yacio nĩyaihũragio maaĩ ta mĩtũngi 2 kana 3. Nake Jesu akĩĩra ndungata atĩrĩ, ihũriai ndigithũ ici maaĩ. Nacio ndungata cigĩikĩra maaĩ ikĩiyũra. Agĩcoka agĩciĩra atĩrĩ, tahiai rĩu mũtwarĩre mũrũgamĩrĩri wa iruga. Nacio igĩĩka o ũguo cierirwo. Ikĩmũtwarĩra maaĩ macio matuĩkĩte ndibei. Nake agĩkunda, ĩndĩ ndaigana kũmenya kũrĩa ndibei ĩyo yaumĩte. No ndungata icio ciatahĩtie maaĩ macio nĩcioĩ. Nake agĩĩta mũhikania akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ambagia kũheana ndibei ĩrĩa njega, na o ageni manyua yaigana agacoka akamahe ĩrĩa nduĩku. Ĩndĩ we wambĩrĩirie kũiga ndibei ĩrĩa njega kinya rĩu. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa mbere kĩrĩa Jesu aringire, na akĩringa kũu itũũra-inĩ rĩa Kana bũrũri-inĩ wa Galili, agĩkĩonania riri wake nakĩo, nao arutwo ake makĩmwĩtĩkia. Ndũgũ ciakwa, ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa mũtheru wa Kristo Jesu. Haleluya. Kristo mũhonokia witũ arogocwo. Haleluya, tokuwe mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, na ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũwĩigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Haleluya, tokuwe mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũwĩigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Rekei twĩturanĩre na Akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩkĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbu wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngĩtĩkia Mwathani mwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kumbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato.
akinyarirwo agithikwo muthenya wa gatatu akiriuka utoria kwandikitwo maandiko-ini akihaica iguru na roika iri guoko-ini kwa uria gwa ithe itu nake nĩ agacoka na unene acithira memwana arĩa makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira na nĩgĩtĩkĩtie roho mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ njĩtaire kũriũka kwa akuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka amen. Tuikare thĩ tuhorere tuinithio rwĩmbo rwa mahoya njoke njũrie Rĩirinda Kaigai etĩkĩre kũhoya nĩ tondũ wa kanitha na bũrũri na bamĩrĩ citũ. Woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya woi na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Jehova nĩ ũĩ kũna nĩngwendete ona no kumbũrwo rĩngĩ nĩngwendete ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Rekei tũhoe twakũgatha mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũikaranĩtie na ithuĩ mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka ũgatũgitĩra na hinya waku mwathani kiumia kĩu kĩrĩkĩtie kũhĩtũka na ũgatũma tũkorwo ho mũthenya ũyũ tũtikwenda kuoya ũhoro ũcio ũguo mwathani no nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ tũraririkana kũrĩ angĩ aingĩ mangĩendire gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ ũmũthĩ no amwe nĩ makomete mathibitarĩ na angĩ makanyitwo nĩ mĩhang'o ĩtiganĩte mwathani ona angĩ makaremererwo kũu mĩciĩ-inĩ mwathani ithe witũ mũtũũra muoyo ithuĩ ũrehete haha nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgagũkumia mwathani na tũkeneana moko-inĩ maku ithe witũ wĩtĩkĩre gũtũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũthikĩrĩrie mwathani tũgĩkũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkwenda kũneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku kũrĩa tumĩte mwathani kũmwe kwĩna moritũ matiganĩte kwĩna mĩrimũ kwĩna wagi wa mbia mwathani ona mathĩna ma njũkanĩrĩro mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na maũndũ mangĩ matiganĩte twahumbĩra mĩciĩ itũ yothe na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũtuĩkaga wega mwathani rĩrĩa tũkumagana na rĩrĩa tũgũtinda na tũgũcoka ũgatũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩaku kũrĩa kwĩna mĩrimũ mwathani ĩtĩkĩra gũcera na Ngai ithe witũ ĩtĩkĩre gwĩka maũndũ ma magegania nĩ tũgũkumia mwathani tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũikaragia mũthamaki mwega tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku ona rĩu Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega thengio mwathani tondũ watũheire bũrũri ũyũ wĩtagwo Kenya ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twakũhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo na makĩria mwathani tũkaneana mũtongoria ũratongoria moko-inĩ maku William Ruto mwathani na deputy wake Kindiki nĩgetha mwathani magĩtũtwatha twathage ta ũrĩa wonaga kwagĩrĩire twahumbĩra bũrũri ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mwathani twahoya kĩrathimo igũrũ rĩaguo mwathani andũ othe a Kenya mwathani o harĩa marĩ Ngai ithe witũ ũretĩkĩra kũmaririkana mwathani ithe witũ wa matu-inĩ heana mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ciana nyingĩ iria irĩkĩtie gũthoma na ikaga mawĩra mwathani wĩtĩkĩre kũheana mawĩra ithe witũ wa matu-inĩ heana mwathani ithe witũ ũtheremu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ heana wathani mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ twahoya thayũ waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ nyingĩ iria itũraga kuo mwathani na Ngai ithe witũ tũgokĩrĩra wĩra wothe wa shaitani wa gũthũkia andũ aku mwathani ithe witũ mũtũũra muoyo tũkahumbĩra mwathani administration yothe na thakame ya Jesu Kristo
na twahoya Ngai ithe witũ wicoke kwĩonania na gũthamakagira andũ aku mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, maheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, makiumaga na magicoka magagũkenera. Ona mahinda maya kũhana ta kwĩna riũa inene, ĩtĩkĩra kũheana mbura mwathani ithe witũ ya kĩrathimo, nĩgetha andũ aku macoke gwĩkenera na kũgoca rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũkumia mwathani tondũ nĩ ũtwendete. Thengiũ mwathani nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa wagũrire na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki mwega, ũkĩheana mũrũguo nĩgetha akue hau mũtharaba-inĩ, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha tũkona muoyo. Twakĩhumbĩra kanitha waku na thakame ya Jesu Kristo, na makĩria kanitha ũyũ tũrĩ aguo mwathani wa ACK, twaneana Archbishop moko-inĩ maku, ona Bishop witũ Charles Muturi mwathani moko-inĩ maku, nĩgetha magĩtũtongoria mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ũkoragwo hamwe nao. Ona twaririkana archdeacon othe mwathani na area deans na atungatĩri, makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Jane ithe witũ, ona lay leaders mwathani na evangelist na athuri othe a kanitha mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na arĩa othe marũgamagĩrĩra cell groups mwathani ithe witũ mũtũra muoyo, ona vanja wa kanitha ũyũ mwathani twamaneana othe moko-inĩ maku, nĩgetha wega waku ikare igũrũ rĩao, magĩtungata nyũmba yaku mwathani, ũmaheage kĩrathimo gĩaku. Na Ngai ithe witũ twĩkage wega, ũtũrathimage na ũtũmenyagĩrĩre rĩrĩa tũgũka gũkũ mwathani, tũgakena. Ona kanitha wothe mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũrathime, kĩyarĩrĩrie kũrĩ andũ aku, na no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Nyita guoko Baba, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmuona. Nĩ twakinya gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gũcũkũra kwa rũcinĩ, na nĩ ndĩretĩkia tũrĩ arathime. Na niĩ nĩ ndathimetwo this far. Indeed God is faithful. Mahinda maya ngũmahe kwaya na wathuri a kanitha mũheane bahasha cia tithe, nĩgetha andũ meharagĩrĩrie. Rĩrĩa twatwarana na mwathani Jesu, tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe, rĩrĩa ndamwenda wendo wake norĩa, nake rĩtwaranaga na ithuĩ, wĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩrano ĩmwe, wĩtĩkia mwathani, tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩrano ĩmwe, wĩtĩkia mwathani.
Amen. Reke tuma appreciate makiria. Nĩ wĩrutĩri mũnene, nĩ twarathimwo mũrathimwo nĩ Ngai. Mahinda maya nĩgetha kwaya meharĩrĩrie tithe, nĩ ngũmahe itũra rĩa Gĩtuamba magoce Ngai na rwĩmbo. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũno ĩndengeretie, ngũigua Ngai ngĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩkũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, thutha thũno ĩndengeretie, ngũigua Ngai ngĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩkũnyita. No harĩa gatũ rĩrĩ nĩndĩrona Jesũ, no anjetereire rĩkie rũgendo, ahĩmbĩrie na moko make merĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, na aseme ni mshindi, na anikumbatie na mikono yake. Ikereria inyuothe mbamũrĩtwo nĩ Ngai, mĩnyamaro ĩrĩa mbagũtũnga, nĩgũkirĩrĩria kwanyu gũgatũ mũkaheo thũmbĩ. Gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo, kĩrĩa nganengereria nĩ Mwathani wa igũrũ acoke. Nĩgũkirĩrĩria na nĩonirie arĩa megũtaria, ũrĩa magakorwo magakĩrwo thũmbĩ na guoya iki, na maheo rĩtwa rĩngĩ. Gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo, kĩrĩa nganengereria nĩ Mwathani wa igũrũ acoke thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe. Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa maikirio karakara nĩ ũndũ wa Mwathani, matiacũthĩrĩirie maũndũ ma thĩ, ĩndĩ macũthĩrĩirie kĩhurũ. Gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo, wa igũrũ acoke thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe. Nĩgũkirĩrĩria Ngai nĩagakena acũthĩrĩirie atheru, amenya nake Jesũ ake nĩacũthĩrĩirie atheru, amenya magegethani. Gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo, kĩrĩa kĩnengererio nĩ Mwathani wa igũrũ acoke thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe. Nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro ũtothiaga gũtirĩ maithori, twakenanĩra na Mesia, mĩnyamaro yothe na karigani, kũu no gĩkeno. haleluya. Gĩkeno gĩkeno njigĩirwo, kĩrĩa kanengererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe. Nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro ũtothiaga gũtirĩ maithori, twakenanĩra na Mesia, mĩnyamaro yothe na karigani, kũu no gĩkeno. haleluya. Gĩkeno kĩnene
gĩkeno tigĩirwo kĩrĩa ngenegererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ atĩkĩre mũtu nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro nene gĩkeno tigĩirwo kĩrĩa nganegererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ atĩkĩre mũtu nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro. Mũrathimwo nĩ Ngai gĩtuamba nĩ gũtũririkanio nĩ kũrĩ gĩkeno tũigĩirwo twatũra twĩtĩkĩtie Ngai na tũmũmathaga. Okay. Tũheo rwĩmbo tũrehe tithe. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo nacio ikiura tambura Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũkwambararia na tũgoce rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani citurĩtie maru na ingĩ ikarũgama Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani kĩmaragĩrĩria Mwathani na kĩrĩa mokaga gũthaithanĩra Ngai. Aya tũgacokia ngatho tondũ nĩ mahingia watho waku Ngai ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩtheru Ngai tũrehage icunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ yaku wa mwega na mũthingu. Na tondũ nĩ meka guo Mwathani gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigwo nakĩo Ngai ũrotuĩka wa gũkĩrathima maita igana kwa igana Ngai. Reke Mwathani wĩra wa moko mao Mwathani ũtuĩkage kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani ona igũrũ rĩa ciana irio marathimĩte Ngai the mwene hinya wothe. Ona mawĩra marĩa Mwathani marathimĩte Ngai the mwene hinya wothe. Reke favor yaku Mwathani na grace yaku Mwathani ĩkoragwo sufficient Mwathani rĩrĩa rĩothe marahũka Mwathani na kũroka guo Ngai the mwene hinya wothe. Na warĩa Mwathani mena ihoya Mwathani maturĩtie maru kana marũgamĩte Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ ihoya ritũ Mwathani nĩ atĩ nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. No ta ũrĩa ũratũririkania Mwathani atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gwĩtũma Ngai. Reke ndungata ici Mwathani ciĩtũma mawĩra-inĩ macio Ngai. Onawe Mwathani ugokaga na ukamarathima na ukamonekanĩra Ngai. Ũguo ũratũririkania atĩ it is the year of promotion Ngai. Marute riri-inĩ ũyũ Mwathani umatware riri-inĩ ũngĩ Ngai. Ũguo ũratũririkania atĩ nĩ mwaka wa kũhingũrĩrwo mĩrango ĩrĩa Mwathani ĩhingĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani ũrotuĩka wa kũmahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. No ũguo ũratũririkania that it is a year of breakthrough. Reke Mwathani ma experience breakthrough thĩinĩ wa ciana ciao thĩinĩ wa mawĩra mao Mwathani ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani ona thĩinĩ wa ihiko ciao Ngai. Reke riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao Mwathani rĩkoragwo rĩ kĩrathimo Mwathani kũrĩ o Mwathani ona kũrĩ njiarwa ciao Mwathani na kũrĩ arata ao Ngai. Na rĩrĩa rĩothe magũkaĩra na magwĩta Ngai ũkaiguaga mahoya na mathaithana mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Birthdays, anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Ngai mwene hinya wothe mutura muoyo tugucokeria ngatho ni tondu umbi-ini waku na ni wega Mwathani ni tondu wa Margaret ni okite nigetha acokie ngatho ni tondu Mwathani ni aciarirwo na ni umuheaga o mwaka o hindi na riu Mwathani ni okite akiririkana hindi ria aciarirwo. Mwathani tugagucokeria ngatho ni undu wake. Na riu ningi Mwathani kwina ngatho cia guciarwo gwa gacucu gake Nyakio. Ithe witũ wa igũrũ nake nyina Jacqueline okite gukwira ni thank you ni tondu wa kuririkana guciarwo kwa mwana ucio. Ithe witũ wa igũrũ twagucokeria ngatho ni tondu wa Nyakio o hari ari na tugakena Mwathani ati ni wa mumbire na tugakena ati Ngai no urathie ukimutaragithiria matuko na miaka. Na riu Ngai mwene hinya wothe twamaneana moko-ini maku nigetha umarumbuyagie, nigetha umaikaragie, nigetha umongerere thuko nyingi na miaka mingi. Ngai ningi twaguthaitha gikeno, twaguthaitha thayo, twaguthaitha health ya mwiri, twahoya Mwathani ati aya Jehova Ngai ndukareke mauru mamakore, ona maundu ma kumatanga ngoro na kumathinia, ona maundu ma kieha kana maithori. Mwathani twahoya ruriro rwaku ruture ru iguru riao na mathie na mbere makienjoyaga this life that you've given them. Na riu ningi ona Jacqueline atahana ta muciari Ngai okite Ngai gucokia ngatho icio. Rora ngoro yake Ngai wone gikeno kiria enakio agigucokeria ngatho. Uthie na mbere nake kumwika wega, uthie na mbere kumurathimira ciana ciake, uthie na mbere kuigira ciana icio na kumahe future njega. Ni twahoya Mwathani umutue muciari mukenu. Ni twaguthaitha muno Ngai ni tondu wi Ngai othe a family no Ngai. Mwathani uguo moka na maturia ndu haha marieri ni ndamahoera Mwathani ati umarathimage makiumagara ona magicoka. Ona rira Mwathani megwiciria uheage ngoro ciao thayo, uciheage gikeno Mwathani, na ni twananga mibango yothe ya Saitani iguru rigie ndungata ici ciaku Mwathani. Ruhio rwothe rwa njũra rukoyo iguru riao rutikanagirire iguru wira-ini waruo. Ona kiugo giothe gia kanua gigoka gia kumaruma Mwathani gitikanagirire wira-ini wakio. Ningi Mwathani kungikorwo he mathugunda mathugundirwo kana magongona manarutwo against aya Ngai, Mwathani ta ndungata yaku ni ndabunjanga mibango yothe, ni ndatuanga minyororo yothe, ni ndanina nduma yothe thiini wa ritwa itheru ria Jesu. Na ndaria kigongona giki Mwathani kirwaragiriria aya na kimarire na utheri mweru urora thiini wa nyumba ino thiini wa ritwa itheru ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu ukaga ugeka maundu mega kuri aria wendete Ngai, na tondu ni njui ni wendete aya Mwathani Ngai mahotanagire maundu-ini mao meke wega Mwathani, marigicerie na wendo waku Jehova, ni tondu wendo waku noguo mwega. Ndamaneana moko-ini maku Ngai tuike muriithi wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Ni unjikite wega ndi mukenu ngumo na gociro gucokerera Ngai ni undoreire ibata aria kwa Ngai ngumo na gociro gucokerera. Muriega. Bwana asifiwe. He mwana wiho na kwi ciana ciraheirwo iratu na aratigirirwo ndenda oke haha. Ni okire umuthi kana ni atirire? Haui agugitira niki umuthi?
Rĩrĩa ndĩna kĩheo gĩake kĩambata nyina ekuo nyina ndarĩ kuo ũguo noguo atĩrire Kĩambu arĩ kuo nĩ nguo atarĩ nayo na nĩ mũragũrire rehe nguo nĩ ũragũrire rehe kĩratũ gĩkĩ arĩa mũrehire kĩratũ ũkai arĩa magũrĩte kĩheo gĩkĩ ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma rĩrĩa we wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ akenyagio mũthĩ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna mokarũ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ndokaga na njĩra nyingĩ-rĩ to nginya agerere he bishopu rĩu aragereire harĩ aya nĩgetha mwana ũcio tondũ onake no mwana akene thĩti wega tũtikĩmahũrĩre irũhi rĩu ngũria maturie maruha ndĩmahoere nĩgetha kũrĩa mararutire mbeca magũra kĩratũ gĩkĩ Ngai ongerere ingĩ nyingĩ thank you nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩa tha na ndori iria ciĩ harĩa onacio no inyuĩ mũgũrĩte mũtikĩrehe haha ndori kĩrathimo gĩakua Ngai no age njĩra o yothe angĩenda kũgera gatanĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ ũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra nĩgũka njũkĩte gwaku na gĩkĩko ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma na gũcira gũcokera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma na gũcira gũcokera rĩrĩa ndokĩte waku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia wĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma na gũcira gũcokera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma na gũcira gũcokera rĩu ota Mariamu na ngũinĩire nĩ ũningĩtie iria rĩrĩ itune na ciothe ciakwa nĩ ũnyanagĩire moya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma na gũcira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma na gũcira gũcokerera waiguire mũkayo wakwa ndĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire wekĩrĩirwo mũno kĩnyamũkĩria nĩ watharire narua na mĩtũkĩ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma na gũcira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma na gũcira
mundu ungi unjukiire na ndori umuthi mukunjuria kaitaraigania na ndina ngunia ng'ima Ngai aromurathima muno turiai maru tumuhoere ni nigetha winyakuire nawe kirathimo giaku mahoya maya makihoyo turiai iru hau uguo niwe waruta people uka wazo ndire ndakuona ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ũtendete kwendwo onawe nĩ wendete kwendwo ona niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama rwĩũkĩ ngoro yakwa nĩ ũguo rekei tũhoe ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mwathani wa ndungata ici ciaku mwathani aya mamenyete atĩ indo ciothe iria menacio nĩwe ũmahete na kwoguo makaigua nĩ megũgũtungata na indo icio mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro ĩyo nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ nĩ ma ũndũ ũyũ umĩte thĩinĩ na ũndũ ũyũ mwathani umanĩte na gũkwenda na kwoguo ithe witũ wa igũrũ iheo ici marehete kĩratũ gĩkĩ kĩa mwana ũcio wa kwaya ona ndori ici na mĩbira ciarehwo nĩ tondũ wa ũtungata wa ciana mwathani Ngai nĩ twahoya wone gĩko gĩkĩ ona gĩko gĩkĩ Ngai nĩgetha ũrathime atumia aya na mũthuri ũyũ ithe witũ wa igũrũ irathimo iria ũrathimaga andũ aku nao nacio rĩrĩa metĩka wĩto nĩ tondũ nĩma nĩ wĩtanĩte na gũtũgerera Ngai tũgetia indo cia gũthaka na ciana Ngai na rĩu aya makaigua mwĩto ũcio Jehova matongoragie njĩra-inĩ ciaku kũrĩa kwĩna umithio na ningĩ Ngai nĩ twahoya mwathani kĩrĩa gĩothe ũmahete gĩrotuĩka gĩa gũciarana mwathani mabiacara mao marotuĩka ma gũciarana mwathani mĩciĩ yao ĩrotegea thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu na kũngĩkorwo he ũru ona ũmwe ũngĩkorwo wana makora thĩinĩ wa mĩciĩ yao kana mawĩra-inĩ ũru ũcio ũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu ndahoya mwathani mĩciĩ yao matũre mainĩte rwĩmbo rwa gũkena matũre mataraga irathimo iria wĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu ningĩ mwathani nĩ kũrĩ o ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ ithe witũ wa igũrũ ũhutĩtio ngoro-inĩ yake akauga nĩ ekũruta lectern ĩrĩa ndĩraugire nĩ tũrenda ya kanitha wa ciana na nĩ ya goro mũno mwathani na akerutĩra akaruta mbeca icio Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ twamũneana moko-inĩ maku nĩgetha ithe witũ mwega ũtuĩke wa kũmũrathima ũmuongerere ingĩ nyingĩ mwathani ũmũheage gĩkeno mawĩra-inĩ make ũmũtongoragie njĩra-inĩ ciake ũmũhumbage riri waku Ngai kũrĩa guothe athiĩ agashine kũrĩa guothe athiĩ agetĩkĩrĩka na ihoya rĩrĩa angĩkorwo enarĩo ngoro-inĩ mwathani rĩrohinga o torĩa ndungata yaku Eli augire kiugo igũrũ rĩgiĩ Hana noguo ndaria kiugo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku ndungata icio mwathani maheanĩte indo ici no cio ũrutĩte lectern ona kũrĩ ũngĩ mwathani ũrutĩte metha ona kũrĩ ũngĩ Ngai ndĩrorire arute metha na no ekũruta mwathani ndamambararia kũrĩ we Ngai tuĩka mũrĩithi wao marĩithagie na ũkamanyuithia
reke Ngai ona ngoro ciao cihonagie, meciria mao mahonagie, mĩtũrĩre yao Mwathani ũmĩhonagie, nĩ tondũ we nĩwe wĩtagwo Ngai. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Otoguo ndahoya nĩ ndagwetire haha last Sunday. Ũhoro wa lectern tũrabatara kũrĩa kanitha ũrĩa wa ciana ya kũhunjĩria, nĩgetha ĩkorwo noyo reading desk na ĩcoke ĩkorwo noyo pulpit ya ciana. Na ndagwetete haha mbeca nini tondũ twathi kũmĩrora tũrakorire kiuma 60,000 na mbeca igũrũ. Na haha thimũ-inĩ yakwa nĩ ndatũmĩrwo 65,000 cia thimũ-inĩ. Na nĩ ũmwe wanyu harĩ o gũkũ, na Ngai aromwĩka wega. No hoete metha, nĩ ndĩrabatara metha 2 cia mũtungatĩri, tondũ thĩinĩ wa boardroom nĩ kũrabatara metha ya mũtungatĩri ĩrĩa rĩikaragĩra rĩrĩa ena mũcemanio na athuri a kanitha, na nĩ ndĩrabatara metha ya mũtungatĩri ya obici ya mũtungatĩri, na metha icio cina goro cirauma 100,000 tondũ tũrenda kĩndũ kĩega standard. Already nĩ hetwo metha ĩmwe, na ĩyo ĩngĩ nĩ njetereire kũheo. Tũtikĩhũrĩrei andũ acio othe rũhĩ. Ithe Ngai ti mwega? Ithe ndatũrathimĩte? Ĩni tũtikĩmũcokagĩrie ngatho. Praise the Lord. Rĩu indo iria itigarĩte nĩ itĩ cia boardroom, itĩ cia kũu kwa mũtungatĩri, obici ya mũtungatĩri nĩ hau kũrabatara sofa, nĩ kũrabatara table, coffee table, gĩtĩ kĩa waiting, na nĩ kũrabatara desk ya secretary, tũindo tũu ũguo, na Ngai witũ e hamwe na ithuĩ. Nĩ ndĩramenya ciothe nĩ ikuonekana nĩ ũndũ wa Jesũ. Ndikwenda kwaria maũndũ mangĩ maingĩ, no nĩ ngwenda ndĩmwĩre nĩ thank you nginya hau tũkinyĩte. Annex ũkahingũra mweri 15 March, na ndĩretĩkia nĩ tũgakorwo twĩ ready, tondũ ona rangi no tũkũhaka. Na Ngai nĩ mwega, rekei nginye hau. No nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa karatathi gaka. This bookmark, nĩ njũĩ nĩ mwaheo, he mũndũ ũtanaheo bookmark? Bookmark ĩyo mwaheo, mwena wa mbere ĩna, ũkawĩige wega indo icio. Mwena wa mbere wa bookmark ĩyo ĩna theme ya mwaka ũyũ wothe, na theme ĩyo nĩyo twĩnayo thĩinĩ wa diocese. Ĩrauga jitume, na maũndũ marĩa mothe ũgwĩtũma thĩinĩ wamo ũkerwo I am a winner. It is the winning year. Atĩ nĩ ũkũhotana. So embrace that. Naguo thutha kwĩna calendar of events ya mwaka ũyũ, na ndikwenda gũcithoma tondũ nĩkĩo waheo nĩgetha wĩthomere. Na ũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ piũ nĩ testimony Sunday, so nĩ next Sunday, which is second Sunday. Na nĩ ngũmũria na gĩtĩo tondũ twĩna ageni a next Sunday, meharĩrie, na ithuĩ twĩharĩrie, na nĩ tweranire tuoyage testimony Sunday na hinya, nĩgetha tũhote kũ-meet expenses cia kanitha ũyũ tondũ nĩ nyingĩ. Kanitha ũyũ nĩ ũrahũthĩra makĩria ma 600,000 o mweri, nĩgetha ũhote gũkorwo wĩ maintained. Ngai witũ atũteithie tũgoka na 1,000 kwambata, o mũndũ 1,000 kwambata. Ũngĩona 2 kana 3 kana 5 no tũkwamũkĩra na tũkene. Na mweri 15 wa mweri ũyũ, the following Sunday, Ngai nĩ agatũteithia na njĩra ĩrĩa agatũteithia nayo, ĩrĩa itakũmwĩra, o ũrĩa Ngai ekũmũteithia, nĩgetha tũkorwo na Dorcas funds.
tondu nĩ tũĩ twĩna ingĩ thĩinĩ witũ tũthiaga tũgakorwo nĩ maũndũ matiganĩte, tũgakorwo twĩna mabataro need cases, na kwoguo no ithuĩ twagĩrĩirwo gũfund ndeto ĩyo. Kwoguo nĩ tũgakorwo twĩna Dorcas funding. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ mũrona annex tũkahingũra March na tũgakorwo na anniversary in the month of May, na fundraising ya zones nĩ mweri 12. Ũngĩthiĩ harĩa kĩanda biũ waka pamphlet ĩyo hena namba ĩho ya thimũ. Mũndũ ũrĩa ũrataipire ndanauga namba ĩyo nĩ yaũ, no namba ĩyo nĩ ya mũtungatĩri waku. Namba ĩyo nĩ yakwa. Namba ĩyo no ũhũre rĩrĩa rĩothe ũrenda. Ndihoragia thimũ ona ũtukũ. Rĩrĩa rĩothe ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda kwĩra mũtungatĩri waku, tiga kuuga anga nĩ ngũgerera anga kwĩ ũũ, anga ngere nakũ, anga ngere nakũ. This is a direct call. Ciĩtagwo direct kĩ? Thimũ ciĩtagwo ũguo. Ĩthiaga yũkĩte direct yarĩ niĩ. Na gũtirĩ thimũ ona ĩmwe ingĩrega kuoya niĩ. Ona ũngĩona ta itanoya rĩngĩ nyuma handũ mũcemanio, ndauma hau no ndĩkũhũrĩra. Na kwoguo ũigue wĩna freedom ya kwaria na mũtungatĩri waku. Nĩ mwanyita ũhoro ũcio? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ on Tuesday twarĩkia 1 hour ngoragwo gũkũ obici ĩno ĩ haha. Mũrango ũcio wĩ hau. Na ngoragwo hau nĩgetha wangorwo wĩna ũndũ ũngĩenda ũke tũhoe nawe, ũgoka tũkahoya. Angohe ũndũ ũgũtangĩte ũkwenda twaranĩrie, ũgoka tũkaranĩria. Kwoguo obici ĩyo ti ya Vika. Obici ĩyo nĩ yanyu. Ona ĩrĩa mũrathondeka harĩa thaka mũno, obici ĩyo ti yakwa, nĩ yanyu. Nĩgetha ngamweterera. Nĩ mũranyita? Wĩra ũcio ũngĩ nĩ obici ya gũkoraga mũtungatĩri. Kwoguo nĩ yaku. Nĩ obici yaku. Andũ amwe haha matarĩ matonya ũguo obici ya mũtungatĩri. Na nĩ ũru, that is not good. Ona ngorwo nĩ kũgeithania, ingĩra ũgeithie mũtungatĩri. Ũmũgeithie, ngwenda o gũkũgeithia. Na githĩ ũguo to wega, githĩ to kaũndũ kega? Ũgekaga ũguo. Na no ngwenda kũnyitithania hau njuge atĩ Tuesday ĩno tũroka twĩna 1 hour service, 1 hour with God. Nĩ tũgakorwo twĩna atungatĩri magoka nĩgetha mahoe na ithuĩ. Nĩ ndĩmũhoeire mũno January na ndĩraigua on Tuesday nĩ ngwenda tũkorwo na atungatĩri meho arĩa twamũrire nao hamwe, nĩ magoka gũkũ na nĩ magatũhoera. Kwoguo ũigue nĩ ũkwenda gũka ũkorwo hamwe na ithuĩ 7 to 8. Ngai amũrathime. Back to the secretary. Amen. To appreciate mũtungatĩri. Mahinda maya nĩ ngwĩta Anita nĩgetha tũhe notices. Tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩ akumagio nĩ aramika hamwe na serafi tũmũturĩrie tu Ngai ũcio. Twerwo nĩ tũkũrio tũgoka. Senior citizens fellowship yao ĩgakorwo rũciũ nĩ gũgakorwo na gĩthomo kwa anjaũ kuma thaa 8 na nĩ marorio magoka. Naguo Wednesday fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia magathoma rũciũ kwa Hana wa Hinya Ndung'u kana nyina wa Njaũ P kuma thaa 8 cia mũthenya. Nakĩo gĩthomo gĩa atumia gũkũ kanitha-inĩ gĩgakorwo Wednesday kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Atumia nĩ marorio matigwo thutha wa gĩthomo. Kama nĩ maroiga atĩ athuri othe matigwo thutha wa service. Nĩ tũramenyithio atĩ registration
ya membership no irathie na mbere na tukerwo andu anene ona ciana ithuothe turaruta ciringi 200 koguo no tuthi na mbere kwiyandikithia thiini wa zone zito na cio ciana twiyandikithie kwi teacher Hannah. Kama fellowship nayo turerwo nigakorwo rucio kuma thaa 11 kwaja Ndung'u mucii kana ni undu wa uhoro wa hinya. Masakaya gwĩciria nĩ he handũ itaro sorry. Okay. Family ya Margaret Wangui kana wa Muthe nĩ ramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũranyitanĩire rĩrĩa tũrarĩ na macakaya ma maitũ witũ Margaret Wangui. Ngai amũrathime mũno. Nĩ family, handũ ha family nĩ Margaret Wangui. Committee, organizing committee ya ũtheri mwerũ wa Mwĩmuto nĩ maratũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũrathire thĩinĩ wa mũcemanio wao wa mbere ũrĩa ũrarĩ kũrĩa hall ya ACK nĩguo ira na tũkerwo registration nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ngai wa muoyo amũrathime. Kĩmenyithia kiumĩte kũrĩ Ngũgĩ Kĩarie committee member. Nĩ tũramenyithio atĩ nĩ gũgũkorwo na public participation ĩrĩa nyitanĩire na MCA witũ wa Kabete Ward ĩrĩa ĩroria aikari othe a Mwĩmuto tukahudhuria thĩinĩ wa participation ĩyo ĩrĩa gakorwo Wednesday mweri 4 nĩ gũkũ ACK St John's Mwĩmuto kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Maũndũ marĩa makarĩrĩrio nĩ ũhoro wa maĩ na ũtheru na ũhoro wa biacara. Nĩ tũrorio tũgetĩkĩra gũka. Kĩmenyithia gĩkĩ kiumĩte kwĩ MCA witũ Grace Hinga. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ family ya the late Leonard Ndung'u Thairũ nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa Hannah wa Hinya Ndung'u kana wa Mbiriri nĩ nyina wa Peter Thairũ kana P na angĩ aikaraga Mwĩmuto Njatha-inĩ na family na arata marorio kũrĩ gũkorwo na service ũmũthĩ kuma thaa 9 cia mũthenya. Namo mathiko tũkerwo magakorwo mweri 3 nĩyo Tuesday. Mwĩrĩ ũkarutwo Adventist Mortuary kuma thaa 3 namo mathiko magakorwo Lang'ata Cemetery. Turerwo atĩ nĩ mũmemba wa ũtheri mwerũ namba 20 nayo tũkerwo transport ya gũthiĩ na gũcoka kuma Lang'ata nĩ ciringi 300. Family ya Daniel Kongo nĩ ratũmenyithia gĩkuũ gĩa Cisco Rikabo Kongo kĩrĩa kĩonekanire mweri 30. Mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Funeral Home mweri 3 ũyũ wa February kuma thaa 1 ya rũcinĩ na magathiko magakorwo Gilgil Nakuru County. Family na arata maracemania kwa Samuel Daniel Kongo niwe Lee hakuhĩ na Smart Apartment o mũthenya kuma thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ tũretwo ibada ya maombolezi ũmũthĩ kuma thaa 9 cia mũthenya na kuo tũkerwo gũthiĩ girigiri nĩ ciringi 1,000. Nĩ niĩ Daniel Kongo kana Lee. Ithuĩ family ya mũtigairĩ Dedan Kimani wa Kahiũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Dedan Kimani wa Kahiũ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Ramithi. Family na arata maracemania mũciĩ Ithanga B hakuhĩ na Haji. Nĩ twamũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia kwambĩrĩria thaa 9.
mahaya na mathiko magakorwo gwitũ mũciĩ kwambĩrĩria aramithi mweri 5 wa 2 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ararĩ memba wa ũtheri Kĩbiko number 65. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩrehetwo nĩ Peter wa Kahiũ Kĩmani. Nĩtwamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani kũhĩtũkĩra gĩkuũ kĩa Grace Nyambura Kĩnyanjui Mũtugi kana Wanjaũ. Nĩtũkũmũmenyithia atĩ harambĩ ĩrĩa twaharĩirie mweri 15 nĩtũramĩcenjirie tũramĩkĩra ũmũthĩ kiumia mweri 1 kĩharo-inĩ kĩa Bishop Muturi Garden ACK Emmanuel Church Kĩbiko kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Nĩtũramũria na gĩtĩo kĩnene mũnyitanĩre na ithuĩ nĩguo tũhote gũcaria mbeca iria irĩ milioni 5.2 million cia kũrĩha bili ya thibitarĩ na kũharĩria mathiko. Nĩtũratanya Ngai atũhotanĩra nĩtũkamũhurũkia mũthenya wa Jumatano mweri 4 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime mũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Kĩmenyithia gĩũkĩte through Moses Jau Kĩnyanjui. Nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Ngigĩ Nyoro kana wa Mũkenyi gwake nĩ kĩa Wanũgũ hakuhĩ na kĩa Wanũgũ Police Post. Nĩtũramwĩtĩra gĩthomo kĩa macakaya kĩrĩa gĩgakorwo gwake mũciĩ kiumia mweri 1 nĩ ũmũthĩ kuma thaa 8. Nĩtũramwĩhoya mũke mũnyitanĩre na ithuĩ. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ mũthenya wa Jumaine mweri 3 kuma thaa 5 handũ-inĩ ha family nĩ Joyfrey Ngigĩ. Ithuĩ family ya Kamau Mwaganu nĩtũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Wambui kana wa Jimmy kĩrĩa kĩonekire mweri 26 thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa kwĩna bill nene. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya na noguo tũgũkorwo na harambĩ ya gũteithĩrĩria kũrĩha bill ya thibitarĩ ũmũthĩ thaa 8:30 ake nigetha muthie na mbere na registration na turaugire register last Sunday, this Sunday na next Sunday tuhinge nigetha njoke Sunday ĩrĩa ĩngĩ ndĩmũhe certificate cianyu o mũndũ certificate ya membership. Koguo tuthie ndagĩka 5 peke yake, koguo muthie mwĩke na ihenya nigetha muthie na mbere. Reke tuone kana machairman mehoka nĩ magĩtigirwo mũciĩ na fomu iria ndamũheire. Tarĩ warũriĩ ndiũ kana nĩ ndĩramuona. Ekuo. Hawa Gĩtuamba. Thank you ekuo. Hawa Njatha-inĩ. Ekuo. Wagathangari. Ekuo. Thiĩ rĩu. Thiĩ matũra-inĩ. Wa oversee nĩ ndĩramuona ha. Tuthie na mbere na registration. Ũrĩa wĩna registration fee yake eke na ihenya. Within 5 minutes tukorwo tucokete.
cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe igũrũ ya mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe igũrũ wa mothe, wandokeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko, mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru, mũrĩithi wa muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru, wĩ makĩria morĩa ndanatarĩrio, ĩni wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe igũrũ wa mothe, so wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe igũrũ wa mothe, wĩ mũtana mawĩko-inĩ maku, methugunda maku makoraga me marũmu, ũtana waku ũkinyagĩria njiarwa ciothe, igũrũ wa mothe, Jesu wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe igũrũ wa mothe, nĩnyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi, nĩnyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi, namo mathĩna moka paracieha anyitaga na guoko akagua na moko kĩndaya ngahurũka wendo-inĩ wake, mathĩna moka paracieha anyitaga na guoko akagua na moko kĩndaya ngahurũka wendo-inĩ wake, hotanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe, agatũma menye ũhurũko, mĩrimũ akametunya ũhoti, kĩoho wa rĩĩtwa rĩake, hotanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe, agatũma menye ũhurũko, mĩrimũ akametunya ũhoti, nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩake, namo mathĩna paracieha anyitaga na guoko gwake, akagua na moko kĩndaya ngahurũka werũ-inĩ wake, mathĩna moka paracieha anyitaga
guoko gwake akagua na moko kendaya ahurũka wendo-inĩ wake. nĩnyonete wĩhitho mũrũmu themu-inĩ ya mwene hinya na thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi. nĩnyonete wĩhitho mũrũmu themu-inĩ ya mwene hinya naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi. namo mathĩna moka bara cieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kendaya ahurũka werũ-inĩ wake. mathĩna moka bara cieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kendaya ahurũka werũ-inĩ wake. Haleluya. Inua. Pigie makofi mazuri. Haleluya. Eniguo mwathani we niwe Ngai witũ, mathĩna moka ũtuoyaga na igũrũ, mĩkuru yoka Ngai ũgatũrũgia, ona irĩma ũgatũma twambate, nĩ tondũ wa hinya waku mũnene. Na kwoguo Ngai nĩ tũgũtĩa, tũgũkumia, tũgũkũgoca, nĩ tondũ ona kũhonia nowe ũhonagia ndwari citũ ciothe, nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ kĩeha nĩ ũtweheragia. Na kwoguo na rĩu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, tweneana ngoro citũ ona meciria nĩgetha ũtwarĩrie ũtũthondeke, na nĩguo mwathani tũikare ta ũrĩa ũngĩenda, na nĩgetha tũgocithagie rĩtwa rĩaku, nawe ũgatũrathima nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ tũikare thĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Ndiũĩ kana andũ marĩa matigĩtwo January-inĩ, ndũĩ nĩ ĩrarĩanga ndaihu mũno. Nĩ mũraririkana rĩu atĩ mweri wa January nĩ ũrathirire twĩ February. Ĩni, happy February. Ĩni, February is a good year. Is a good month. Harĩ niĩ, it is very special. O nĩguo ndaciarirwo. Ndaciarirwo the last day. Na reke ndige kuga the last tondũ no kũrĩ thikũ ĩngĩ, he mĩaka yũkaga na gũkagĩa na thikũ ĩngĩ ĩmwe. Kwoguo 28th of February, rĩu that is my birthday. Kwoguo nĩ mwakĩona it is a special month to me. Na theme ya mwaka ũyũ, jitume. Jitume. Mwaka ũyũ wothe tũgũkorwo tũkiuga jitume. Jitume kwa kazi, jitume kwa mambo yote. Unaona mũndũ ũrabatara ku-encourage wĩtũme ũthiĩ ũmũ-encourage. Ona ũrabatara kũhorerio wĩtũme wĩke atĩa? Ũmũhorerie. Wabatara ona mũndũ ũrabatara kũnyitĩrĩrwo wĩtũme ũthiĩ ũmũnyitĩrĩre. Tiga gũtinda ũgĩtara maita marĩa ana kũnyitĩrĩra. Wĩtũme. Nĩ tondũ thĩinĩ wa gwĩtũma kũu, you are going to become a winner. You are going to become a winner. Ũgũkorwo wĩ mũtoria. Naguo mweri ũyũ wa February, wĩna theme ĩrauga atĩ running away. Kũũrĩra. Nĩ ndataũra wega? Kũũrĩra. Na hau kĩanda hakauga from the spirit of Jeshurun. From the spirit of Jeshurun. Rĩu rĩ, Jeshurun nũ?
Who is Jeshurun? Tatwikirire Isaia 44 muhari wake wa mbere na wake nigetha tumenye Jeshurun no. Running kurira roho wa Jeshurun. Nigetha tumenye uyu Jeshurun ri, who is he? Thank you. Ake ituthome. Muraini wa keri. Riu ni mwanyita Jeshurun no. Tatu e mwari wa ithatu. Ni gukorwo kundu kuria kunyotu ni ngaguitiriria mai, ona kuo kundu kuria kumu thi ni ngagwikira njui, na ruo ruciaro rwaku ni ngaruitiriria roho wakwa, ona ndathime ciana ciaku iria ugaciara. Nitwamenya Jeshurun no? No. Ni Jakubu. Na nowe wetirwo Israel. Etiguo. Na nowe waciarire ruciaro ruru rurerwo rugetwo Israeli. Na koguo ri ni ruciaro rwa Ngai ruria ruthure. Hallelujah. Na riu ithuĩ haha twĩ ruciaro ruthure. Eni kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, we are a royal priesthood. Tuthuritwo ni Ngai, twi ciana ciake, thureire we mwene. Twi ruciaro rwa Jakubu. Koguo ni ithuĩ riu turaririo tugetwo Jeshurun. Na cio ciugo ici cia gucokerithia Maathani 32 ciandikitwo no. No wandikite tacokia gucokerithia Maathani 32 wekire muhari ucio wa 15. Akirehage ni gwenda kuga atiriri, ruru ni rwimbo. Deuteronomy chapter 32 ni rwimbo rwandikirwo ni Musa. Na Musa ri erirwo ni Ngai we mwene akirwo andika rwimbo. Na sijui kwa nini anachelewa sana. Kana ni orire. Tacoka 31 tondenda andu amanyite ni ati turouga. Uthie wikire 31 verse 19. Ikira verse 19 ya 31 Deuteronomy 31. Ikauga atiriri, tondu ucio wiyandikire rwimbo ruru, nawe ucoke ururute ciana cia Isiraeli, na ningi utume ruinwo na tunua twacio, nigetha rwimbo ruru rutuike uira wa kunyumbura hari ciana cia Isiraeli. Tuthi na mbere. Ni undu ri hindi iria ngakorwo ndicikinyitie bururi ucio wi buthi wa iria na uki, o ucio nderire maithe macio na mwihitwa ati ni ngacihe, nacio ikorwo irite irio. Tuthie na mbere. Ciaguo ikehuniria ona ikanora, hindi iyo nike imene ithukie kiraniro giakwa. Ni mwaigua riu chapter 32 ni mwaigua ni rwimbo. Na rwimbo ruru ni Ngai uraria we mwene akira Musa na Joshua. Na hindi iyo ni kumeta tondu ni erite Musa atiriri, wi hakuhi gukua, inga kuria, ni ndirenda wahari wokuoerera muke handu nigetha njemanie na inyue muri eri. Ionithanie kwi Joshua
na nigetha amenye ati we niwe ukuoerera uhoro, nigetha twarikio guo njoke thonge nawe riu wi Musa, nigetha ndakirite Musa ni arathie kumuoya, no ni akimwirire ni megucoka meke atia mathiathie. Na kwoguo Ngai haha ena Musa na Joshua akira Musa wiyandikirei rwimbo. Rwimbo ruu merirwo mandike ri rwatuikire ati rurandikwo niki? Rurandikwo nigetha rutuike uira. Tondu ciana ici Ngai ni aciui, amaruta Misiri moka weru-ini mokire makimutirika. Kwoguo ni aramenya atiriri mathie Kanani ri maria mahuna, manyua iria na uki mahuna, mehumba nguo maigue rugari, maka nyumba njega maikare, ni makamutirika na ni magathie mambie kuhoya Ngai ingi. Na kwoguo ri ngwenda mwandike rwimbo, mumainithie rwimbo ruru, maruine marunyite na ngoro, marunyite na meciria, marumemoraici, maruine maita maingi, o nginya rumenyo ni ciana ciao, ona cio cirumenye rwimbo ruu. He nyimbo tuinaga cio nginya ni ciana, ithe tiguo? Taro chaku tumaini cina tungiinagithia ona ciana itikuina. Riu niguo Ngai erire Musa kimwira wandike rwimbo ruu, na ndirenda ruinwo piu piu piu, tondu ni uhoro munene. Mathie kuria riria makandirika, riria makanjiguithia uru, riria makahugukira Ngai ngimacihoe, mandakarie nie, na nie ni ngarakara muno, ni ngaigua uiru, na ni ngamahura, na ni ngamarekereria gwi thu, na ni ngatuma makorwo ni mathina. Ikira verse 15 of Deuteronomy chapter 32. Ni tweherire riu haha tukwendaga tumenye kana ni rwimbo kana ti rwimbo. Kwoguo riu uthie Deuteronomy 32 verse 32, not 31, 32 verse 15 nigetha methomagire kahora tugithia na mbere. Riu ri hindi iyo Ngai akira Musa atiriri, rwimbo ruru niruo rugakorwo rwi uira gatagati-ini gakwa na andu aya akwa, riria ngatuma mahurwo, riria ngatuma mone uru, tondu ni mariire na makihuna makinora na magiikara wega makindiganiria. Kwoguo ndamatahithia ri na mona mauru ri mekuu ri ni makaririkana rwimbo ruria mainite, rwimbo ruria mamemorizeite. Ona ngoro ni magakorwo makuite magathira ri ciana ciao ni ikaririkana ciuge haya maundu maya ri turona ni undu Ngai ni augite, na ni undu rwimbo ruru niguo rurauga ati riria tugatirika Ngai niguo agaturekereria maundu maya. Riu ni mwanyita ndeto icio ciothe, na ni mwanyita kiria kiratuma twirwo run away from the spirit of Jeshurun, tondu Jeshurun ni mundu, ni ithui, na ni tukoragwo na umundu muingi muno. Na umundu ucio ni uriku? Riria twahuna tukariganirwo niki? No riria twahutu, hindi ya twarwara tugatengera ihenya, mutungatiri eku na ti uru. No riu ri ona riria twahuna ri ni tutige guikia hati. Harerwo atia chapter kiria ino verse 15, rekei tuthome ithuothe. No riri Jeshuruni ni kunora anorire agiikia hati, weri ni kunora onorete ugatanguha. Inyuĩ rĩu mũrenda kũ correct. Kwoguo rĩu tuge mwandĩki ũyũ nĩ harĩa nĩ ũgatunguha, ũkaũna mũno. Hĩndĩ ĩyo mũraini wa 16 agĩgĩtigana na Ngai
uria wamumbire agikinyarara ruciaro rwa ihiga akinyarara rwaro rwa ihiga rwa Lord. Ngai akarakara. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warakario nĩ mũndũ. Niĩ hĩndĩ ndarakaririo nĩ sister yakwa na my brother. Na niĩ nĩ niĩ mũkũrũ thĩinĩ wa mũciĩ witũ. We are a family, ciana citũ ciothe twĩ 11. Gũkĩrĩ kũndũ ndathire ngĩigua ciana nĩ 10. Akĩenjerwo karima mũgũnda. Akĩenjerwo karima mũgũnda. Agaikio hau. Na niĩ ngerwo ũikare handũ harĩkũ? Nĩgetha ũikarie mwana ũrĩkũ? Ona ngo ndikũhota kũmuoya, angĩthiĩ agwe akurumane aturume tĩri kana atuĩke nĩ arũmwo nĩ kagunyũ gatanyambara kana kĩ, nganĩrĩra ngetana. Ndinaruta wĩra. Rĩu ũyũ ũngĩ wake wa gatatũ kwanza, my brother, ũcio rĩu nĩ nginya gũkundwo gĩkundo haha. Waikara wĩikarĩte ũũ. Tondũ nĩ arendwo akome. Ngĩcoka ngĩũka Nairobi. Ngĩtuĩka gacĩra. Kao gagũka kũ? Magĩgĩũka magĩikara gwakwa. Rĩu nĩ ndamera haha ndikwenda gatikwo gũthiũ. Magacoka magatua atĩ rĩu nĩ kũng'athĩria. Ndũkũrakara? Nĩ ndarakarire mũno. Nĩguo tũtũ tũmũndũ nĩguo ngĩĩkire nao, nĩguo mokire gwakwa, nĩguo mararĩa. Nĩ ũrona ũrĩa Ngai arakaraga? Tondũ ũngĩthiĩ ũthome rwĩmbo rũu ruothe rũrauga nĩ niĩ ndamarutire kũrĩa, gũtirĩ kĩndũ marĩ ona kĩ, ngĩmagereria, ngĩmagitĩra gwĩ thũ, ngĩmakĩria njũĩ, ngĩmeka ũũ, gũtirĩ kĩndũ marĩ. Nĩ macoka nĩ mahũgũkĩra, nĩ manjia kũhoya Ngai ingĩ, nĩ manjia gwĩka maũndũ marĩa ndĩmakanĩtie. Tũkĩrĩ ũcio mũriga-inĩ, tigaga kũrakaria Ngai. Tondũ maũndũ mamwe tuonaga nĩ ũndũ wa kũrakaria kĩ? Na tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrenda ngũũrie atĩrĩrĩ, tageria we ũririkane ũndũ Ngai anakwĩra wĩke. O Ngai nĩ aragia na ithuĩ. Na no agerere mũndũ, no agerere mũthuri wa kanitha, no agerere brother yaku mũkũrũ, no agerere handũ hothe akwĩre wĩke ũndũ. Nawe ũgeka atĩa? Ũkarega. Ngai anakwarĩria ona kiugo gĩkĩ gĩake wĩke ũndũ, ũgeka atĩa? Ũkarega. Ningĩ Ngai anagũkania, he maũndũ anagũkania we, agakwĩra ũũ ndũngenagia ndũgeke, ũũ ndũngenagia ndũgeke. Ũgathiĩ na mbere ũkauga ũgathiĩ na mbere ũgeka atĩa? Ũgeka. Wendaga Ngai eke atĩa? Na ithe ndekũrakara? Ndũkĩrĩ ũcio mũriga-inĩ ndũgacoke kũrakaria Ngai. Rĩu nĩguo tũrerwo atĩrĩrĩ, ũrĩra roho wa Jeshurun, roho wa rũtũrĩko, roho wa gũkorwo wĩ mũremi, roho wa rũmena. Tondũ Ngai akwĩra wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete rĩ, nawe nĩ ũmũmenire rĩ, ithe ndwarakaria Ngai? Nĩ warakaria Ngai? Ngai akwĩra ũrekanĩre na nĩ ũregire rĩ, hĩndĩ ĩyo githĩ ti kũrakaria ũrarakaria Ngai? Ndũkĩnjĩra ũcio mũriga-inĩ ndũgacoke kũrakaria Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Ndakaire Jehova kĩheo ũtonga mũingĩ ma, ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ
mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo kũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tũrĩre roho wake. Jeshuruni. Tũrĩre roho wa Jeshuruni. ni mweri hata mauti ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga kaĩra Jehova ndĩ mũnyamaru Ngai wakwa Kĩoya mwene nyaga ciana igĩthoma wega mũno hĩndĩ ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ na thĩna menaguo ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo kũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Sorora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake ni tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake kuma twaigua mũgambo wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na andũ ake ngaingĩra ngoro-inĩ rĩu no wathĩka Ngai arĩ hamwe na andũ ake nacio irathimo ikĩũraga tambura Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. nĩ twagũtĩĩa Ngai na twacokia ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku nĩ tuoka gũcokia ngatho kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai na mũhothi wa kwĩyendera mwathi mwega na mũigua tha we indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we na ici nĩ imwe cia irio tũrathimĩte nacio nyingĩ twagayana nĩgetha ciũke wĩra-inĩ waku Ngai gĩtĩkĩre gũciyũkia moko-inĩ maku mũthamaki na igũkenie Ngai wakwa ta kĩndũ kĩega mbere-inĩ yaku mũthamaki mwega na ithuĩ Jehova Ngai wakena ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku Ngai nĩ thank you nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa arĩa marehe haha altar-inĩ Ngai na arĩa maheanĩte through the pay bill my father ithuothe tweneana moko-inĩ maku na twetĩkanĩria hamwe atĩ Jehova Ngai nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũrathima na wiki ĩno ĩngĩ tũrorete Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twohana twacokia ngatho. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa weranĩire atĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe merekera kũrĩ we na
na tithero na mahera mehia mao na mamwĩhoke nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na mwehererie mehia manyu mothe. Aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuhoe ihoya rĩa kwĩrira, tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũiyũrwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyũrwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ mathaũ maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wetagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o tũrĩa mwonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, onayo thakame yake ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ, tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, ningĩ arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoerwo mehia. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mũici wa mbani Riona Jesu nĩakenire nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cio, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cio. Cia Jesu tuire ngumagia wendo wake, igatiga ona ndakwa, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rĩ, tuire ngumagia wendo wake, igatiga ona ndakwa, ndarĩkia gũthaithaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ, rũrĩmĩ rũrakira ngamo-inĩ ra igũrũ, Ngai-inĩ ra Jesu wega, nĩmũinagĩre wega ma, rũrĩmĩ rũrakira ngamo-inĩ ra
mucia muno ni unyendete na wendo waku Mũndũ mwĩyende ndigagĩkwenya nduĩke tawe ndigagĩkwenya nduĩke tawe eaga iria cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra ti nĩcio njega gũkĩra ciothe nĩcio njega gũkĩra ciothe njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndokorie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe nĩnyina ngoro ndĩ hamwe nawe nĩnyina ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesũ thiĩ nawe o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe ndũkanandige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia hakuhĩ nawe Ngai nĩguo kwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa njega ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Yesu ũndeithagie ũngumagie na matukũ mothe ũngenagie ng'ano na mathĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ Rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũguo mwende Jesũ Kristo. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku, o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona twĩkage mawĩra marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩo arogocwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Amen. Nĩ ngũria tũrũgame na igũrũ. He mũndũ twarĩkanĩrĩte nĩ ngũmũcokia gĩathĩ ũmũthĩ. Nĩ ndĩraririkana he mũndũ andĩmũcokia ũmũthĩ na ndiũĩ nĩ ibada ĩrĩkũ. Koguo ti ĩno. Rĩrĩ tirio tũtwaraga mabataro maitũ kũrĩa.
kumwariria kirathimo. Ngai mwene hinya wothe twaguthaitha witikire gutuma ati mohoro maria twaigua umuthi na matu maitu ma mwiri ni undu wa wega waku magundu wa tha ciaku tuonie muoyo uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Na riu thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikarie ngoro cianyu endu akwa thiini wa mwathani nigetha muture mwendete Ngai onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo mwathani witu. Kio kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kigie na inyu na gitwaranage na inyu kuma riu nginya hingo ciothe. Amen. Mwathani aroikara na inyu. Araikara na ngoro yaku. Roria ngoro cianyu na iguru. Tugucira na iguru kwe Mwathani. Githie riu na wega nigetha mugatungatire Ngai. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Ado amo damaki inagai mogethie ganagai maoto mamono kia wanyu ekwagai todie tuinoke koigoro Turakena direkwo aria mana onokio motikia mokerie